wira. Karibu sana Bishop Dr. JJ Gitahi. Asante sana. Ngai nĩ mwega. Na Hede hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. andũ magwetereire na njĩra nene mũno nĩ tondũ nĩngoretwo ngĩmera nĩ ũgũka na nĩ makenaga mũno maigua nĩ ũroka. Thank you. Na ithuĩ rĩrĩa woka tũkamba kũnyihanyihia rwĩmbo tũkaigua ũhoro. Karibu sana. Asante sana. Rũkĩmageithie. Nĩ ngũkũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria tondũ njũĩ ũrarora ũkĩiguaga. O harĩa ũrĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ. Yes. Thengio nĩ kũnjeterera tondũ kũrĩtwo nĩ Martin nĩ ndĩroka. Thank you nĩ ũndũ amwe nĩ njũĩ mũngĩrĩ toro no nĩ njũĩ nĩ mwendete Martin na nĩ mwendete timu ĩno yothe ya Kĩgoco na nĩ mwendete tabarĩra iria cirehagwo mũthenya wa mũthĩ na mũno mũno kesha ĩno na nĩ mũtwendete koguo mũkĩrai ngatho ciakwa cia mwanya mũno. Amen. Nĩ ndĩrona amwe ao mekũnyandĩkĩire message hana makanjĩra ngũgeithie. Thank you. Na ũmwe kwanja nĩ mũndũ ũthumbũrĩte mũno. Etagwo Mwangi wa Thitima. Mwangi wa Thitima. Thengi Mwangi wa Thitima. Nĩ andũ madamwĩra no nginya ndĩmwĩre ngwĩre nĩ athumbũraga. Mwangi wa Thitima no tiga gũthumbũra Bishop. Asante. Agithire ceke wa wiri. Wow, mũkũrino witũ. Ndoka hamwe na mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Alan Aaron. Nĩ ndamuona. Na ndoka na pastor wa priesthood wĩtagwo Pastor Mũrĩithi. Wow. Na ndoka na ndereba nene ĩgwĩtwo Gĩcohi. Gĩcohi the driver. Gĩcohi mũratara mũthuri wa bata mũno. Icio nĩ timu ya bata. Tiguo. Na tũmenyendete mũno. Alex wa Jamii Pishori nĩ akũgeithia. Ũcio kwanja atinda gwetereire. Na mwarimũ wa Ndaro. Mũkũrino witũ. Mũkũrino witũ. Thengi wa Ndaro. Na mũndũ ũgwĩtwo Engineer Nyoro. Na mũno mũno ndambũre thigari citũ cia jeshi. Yes. Me handũ me thigari nyingĩ mũno makĩharĩria gũthiĩ peacekeeping Congo. Na meroerire tabarĩra ĩno. Atĩ makĩharĩria kĩ? Gũthiĩ peacekeeping. Ĩyo nĩ taũra. Nĩ handũ hena handũ ndũmĩrĩku hutahutania mwĩrĩ. Ũguo na nĩ bara ya jeshi ti ya ngundi. Koguo manjĩra tũmahoere. Tũkĩmahoere. Koguo tũkĩrĩkia mũririkane tũhoere jeshi citũ. Nĩ maruta wĩra mwega twĩ toro. Makarangĩra mĩhaka itũ. Nĩguo. Na nĩ wageithio nĩ family yakwa. O ũndũ ũmwe na mwĩroreri. Na secretary wa bishop wa priesthood. Etagwa Mweni. Rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ kũndirikania harĩa twakinyĩte tondũ rĩngĩ na rĩngĩ niĩ no njage kũririkana tondũ wamenya no kahinda na nĩ ũnjigaga mũno ndigũcoka gũkũiga nginya ngariganĩrwo twakinyĩte ha ndigũcoka gũkũiga baba witũ na nĩ ngwĩrĩtwo kũgeithie nĩ maitũ wa kaunti Sabina Wachage ũcio gatarĩ mũtumia mũrata wakwa mũno na tabarĩra-inĩ ĩno nĩ eroreire Ngai ũromũrathima rĩu rĩ niĩ ũmũthĩ ndiramenya ũkwendaga twĩke atĩa rĩu ũmũthĩ kĩrĩa watũrehera na yarona microphone twakũnengera kwanja nĩ ndĩrona mwanengera njerũ cua na nĩ twarĩ na mũkuhĩ ũhoro ũcio tondũ ndamba kũmũrora nĩ ũndũ harĩa ndatigĩrĩire na ndona Ngai nĩ mwega sawa mũno rĩu kĩrĩa kĩangenia rĩ aikara ũguo haha nĩ haragĩa mĩkũnjo no mũhũri witũ wa Ndarama mũcenjerie yahũrage ngita Ndarama ĩno nĩ kũmũraga tondũ areka ũguo ũkona mĩnyamaro yarĩra haha rĩu ndiũrĩa Ndiyo na tũgwĩka no ningĩ ndũ nake no ũrona na Pastor Mũrĩithi toro mwega ona Wanyoike nĩ oinĩte atĩa yarĩ mwega rĩu ndikĩkana ũmũthĩ nĩ mwega mũthuri ũyũ Wanyoike aminaga ngoro aya nĩ mĩĩrĩ aya nĩ mĩĩrĩ wonderful no nĩ mwega tondũ rĩu rĩ Ngai akĩrĩ mwega maũndũ-inĩ mothe ona ni tũkĩmenyana githĩ ndiakĩhanaga ta ndungata ĩno ndakwĩra no mwathani nĩ agĩthiaga agĩthondekaga maũndũ ũmũthĩ ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ no nyingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa ndĩrenda kwaria nĩgetha njĩre mũthikĩrĩria nĩ wega mũno kũmenya na nyambe njuge pole sana kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ othe nĩ mathĩna marĩa tũgereire bũrũri ũyũ na thĩ yothe na harĩa mathĩna ma mĩhuko makinyĩtie andũ ona harĩa mabiacara makinyĩte kũhinyĩrĩrĩka tũtirĩ kanitha nĩ hinge especially county ithano arĩa marutaga biacara cia irio mĩkawa na whatever nĩ kũhinge arĩa mageraga barabara nĩ kũhinge na nĩ mũraririkana mũndũ agaikara ehũgĩte no ndeka yothe ũgĩkora bara kĩrori gĩkĩgamĩte ũguo na thigari icio ikwĩhoe mũrare nacio mũthĩ matirĩ na ũru no ũkora marakwĩra na ithuĩ tũraraga nja ũmũthĩ reke tũraranie tũtirĩ na ũru na marakwĩhoya ona gĩtĩo mũraranie na tiguo tũmenyerete kũraria thigari tũmenyerete kũrario nĩ thigari rĩu ũndũ ũyũ ngiuge ihinda ta rĩrĩ gũtikĩrĩ itatheko tondũ mũragĩtheka no ningĩ nĩ ihinda ithokothanu mũno na rĩna kĩeha mũno but harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo gũkũ thĩ nĩ ũndũ wake mwene na kĩu nĩkĩo ndoka kuga ũmũthĩ ndũrĩ gũkũ thĩ nĩ ũndũ waku nĩgetha mũndũ atige kwĩmakĩra mũno
amakire kiria giatumite oke na amakire kiria kiamurehire. Na thini wa hakiri ciaku register he kindu ndokite gwika. Njiraga andu atiriri hindira nguhunjia mwathani kiria kiamuturirie na gituma Jesu Kristo agatoria ena mwiri wa mundu tondu mwiri uria ari naguo ndwari wa roho ari Ngai thini wa mwiri wa mundu hau unyite wega koguo magerio maria mothe mangigerio mundu ni angiageririo na witikie pio ni angiageririo ngoma riria mukorire kirima-ini amugeririe nginya nanda ati tuo mahiga maya migate to ni uyu ni mundu uyu tuo mahiga maya migate na ndokire thiko ya keri ona ndokire ya 10 ndokire thiko ya 20 ataimire ya 40 rira ramenya mwiri ni dehydrated nduri tumae ndadiri kindu marane makunjanu agioka na endia ya magegania muno akimwira riu witikira tu mundu wa Ngai hatire bata wokue na wina uhoti ariria mahiga maya matuike migate turie ona ngoma ni kurutaga marie na yale ndia njega muno tondu mundu uyu mwathani ari mundu agicoka kionio maundu maria twendeka kuona tandu utorganize kabroti maguta akionererio kuria iria kiro riu guku guothe ungitikira tu no tukone oinamia uthio waku na ndukainame biu iko uguo tare kuga oya o uguo tu gunengere migunja ino nake mwathani akirugama na kiugo kimwe kinde ndenda kwari uhoro wakio Jesu nio indokite ni undu wa mathina make. Number 2 nioe wega pio ati korwo thina wari migate ningiarugiirwo iguru ikarekio to nginya garore mahiga athokeria mafundi material ya gwaka ni undu tari mafundi maramaka na mahiga mangiukira kiroko makore ni migate mijengo ni yathira koguo ndari hinda ngetikire kuinterfere na raw material ya mafundi ni amenyaga hindi ria Aisiraeli mari weru-ini ithe ni akomandire araika marugire migate iguru migate ya iguru yarekirio kuma iguru na ndutura cia rugagirwo iguru ici cia ndutura cia weru andu cio makarekerio irende makaria uguo ni kuga atirire mwathani ni amenyaga thina wakwa ndiukite nundu wa migate matuini no kurugwo na marute nginya Brad Bakery njeru na etagwo God and Sons Bakery International Limited mameheretwa na tuheo wira na tuone wira guthirukagia migate guku na nduthi ucio tiguo wari thina wa mwathani ngoro-ini yake ari na driving power kiria kia mutwarithagia ni riri ndokire nigetha ngue mutharafa-ini korwo shaitani ni ari na idea ya Jesu ndakahunjie angiukite na mutharafa hau muthenya ucio hindo ni angia confuse mwathani korwo ari na mutharafa hau handu ha migate ya idea migate na mutharafa Jesu akiawonire amenye ni gwakinya to uria kwarathi no riu koma ndokire na mutharafa okire na maundu matari thiini wa destiny na mutaratara wa guciarwo na guka kwa mwathani riria warigwo kiria giatumite uke nirio wikoraga nginya gitua biriganya kwa ngoma my god tondu tuai migunda yanyu ikinyite ha riria werigwo Yohana njamba iria nyuaga bangi akarima kwa wagaturikania nginya mugunda wa gatano neho arerirwo kinuthia hunduka guku ri ni kwa nyina wa John guku ti kwanyu ene bangi ni mundu ene mundu mutukanire matini ukitukanirwo urigwo ni uria wekaga ni ugwikora kuri utagiriire gukorwo na ni ugwikora ndundu-ini iria utagiriire gutinda na ni ugwikora ciiko-ini iria utagiriire gwika na kio gikuo giaku kirio hakuhi reke nguhe uhoro ni uru wa imagine mundu na turari horo wa mundu otiga hari ari na Ngai thiini na ari na ho wa Ngai urakoma iria-ini gwe kihuhukanio mundu iria-ini thiini no etoro maandiko magwikarira kwahuhukanire muno Petro agithia kimura mwathani niguthira turathira meiria-ini no etoro akomete niki tondu nioi ni ndigakua na rui ni ndingithi na rui ni ndingimerio ni iria ni hatire handu handike ni munabii ati kana ni gagaciarwo goke gathi na rui ndingihurwo ni mikora aca mwathani hatire handu atatuikanagia akiui nie ni mutharaba-ini na ti mutharaba-ini ndembe yo uguo ni ngamba gukunyanirwo na to uguo wiki ni kwandike ni undu wa iboko iria hurirwo ni turihonaga koguo rathina wa Isaya ni agwetete iboko koguo kire aya maramura ni guthira turathira amba korwa ni muhure ona ti muhutie ri akamenya horo wako wa guthira uyo wikunene muno reka nguhunjirie matini tamenya kiria giakurehire guku thi gitari kirahinga tiga kumakio ni corona haleluya yakumakio ni mithiro yakumakio ni ing'uki until kiria woretereirio gikahinga kiria wokite gwika gikahinga amwaitu thiini witu kwina ministry nene muno amwaitu thiini witu kwina makambuni manene muno
kwandika makirima andu amwanyu mundorete haha thiini wanyu kwina mabuku maingi muno mutari murandika amwanyu thiini wanyu kwina ciana mutari muraciara cia kiroho na cia mwiri waput ugwa in mind mutumia mokire kunjira ndimuhoere ati ni agukua ngimuria niki kinjira haria ndwaranite na thina uyu ndingitabora ngimuria wa miaka igana kinjira 35 ngimwira ririkana uria mandiko maugite na ni ukona ciana cia ciana ciaku just that henda mo ngehuje crusade handu mutumia mwake ngora kinjira ni ndigiaga ciana ndenda tuhoe ngimwira tutigutire tukihoya tuguthomwo mandiko promise atena ni ukona ciana cia ciana ciaku koguo ri ona kana ni gukinya miaka ingi 30 ukora na 65 ikinya 70 na ndore waciara ririkana mandiko marauga na ni ngona ciana cia ciana ciakwa utiga kuri meeting ngai na biology ati yugaga iyo niyo yugite uguo no kirikaniro kira githini waku ni kiu muhinde mwe na ne ngomaka muno tondu no ithu turehonoku no ringi nituhotagwo ni andu aya barebi wakoro wewe muhonoku muthomi wa Biblia no urahotwo ni mundu muriu ikinya witikio-ini mundu mwe hendera tia Rosborn yahunjagia guku thiri muhunjia mu America na matoi muthuri ucio aria metagwo God's Generals andu mainainitie thi kuma aria Biblia yahingeirwo andu aria mahunjitie thutha uyu tia Rosborn is one umwe wao aria mainainitie thi no horo akeingira ndege aumaga bururi umwe thini wa America thi bururi ungi America ni bururi munene nake mundu ungi akeingira ndege ndege-ini aria mathiaga ni moe kwi njohi nyingi muno agetia akenyua tu akirea pio muhujia eni o hendia pairo ti muhujia reo mundu ungi Martin ndukaingirwo ni roho wa muti ni John roho wa muti twako haruka haleluya ti muhujia muthii ungi okay no ni onete tia Rosborn haria mbere iteiri iria cietagwo cia kirathi kia mbere gikaragwo ni VIPs akeingira ni onire na akiona uyu muhujia okay agethi thutha agetuika comfortable kunyua to ni onira muhujia ni amenyaga gutiri uru muhujie ha kuria riu ndoro wari munene ni uyu ndege ngibi ikigia na complications cia waya pilot yakianirira uria managirira riu hatiri undu ungi turacaria emergency landing tondu twaga uguo ne twathira riu gwa ibere ya ngai urohoyagete ngai tutire sawa nginya turihota kurandi riu ri andu marakenjia kwirwo ukira oha mucibi mundu gukometie gititira giti sit up cokia mucibi waku mundu gukomete ukira wiharirie atia kuhoya andu othe ni manjire gwita ngai mwathani tuigure tha Kristo angikinya ruri rwa mutharaba mwathani tuhe kihuruko gitathiraga amwe ni manjire nginya kwigaya no theri wa hingo ciothe ututheragie turohuruka uhoro ukiakuga ni gutuike guo ni mekire mitha yothe mekire nginya mitha amwe twikuri guaya biu mundu tari witikie guaya magiire guaya riu kuga mwathani njohera maekana mahetia gukinya kuhutia kunungira guikarira kurora gwiciria yani ni kuiturura nginya kuroga kumena na ngoro mathani mehia makenjia gukaira ngai murebi uri ari akira airitu acio moruraga ndege-ini nengera whisky andu ahoe nyongera na whisky nyongera nyamu akiorio riria renge marahoya na ndege ngima iyurire guoya we ni njohi uretia akiuga akiorio niki tondu ino ndingigwa na raugaga biu this one can't go down add me more akiorio why akiuga riria nguingiraga ni nyonire ndungata ya ngai a prophet munabii wa ngai T.L. Osborn na kuu mwenewe ndangireke gwe hau mwene ucio uria arutagira wira ndingithi kundu T.L. Osborn wele kirorare no kunore nore na wayake ayakene kwegaya yo ithe vitore igoro haleluya no mureviwe atikia atigutiru ndungikika mundu uria wa ngai hau umuthe ndenda gucenjia mentality yes riu titie Rosborn wi ndege-ini niwe and you have the destiny in you kwi maundu wokite gwika riu mukuhukia kuja ni urathi ku thaici wapi ministry thini waku ikinene muno boyo utakihurite ngita we sa ngetikia ni hurite wahura Kongo usindane na andu magabagia pum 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 pam pam ucoke uke tugutunge
niguo tugetekeria hurite Poro ndio kahorera Kofi Olomide ndio kahorera Papa Fololo mwekinyona ndio kajia kuga riu no thie hakuna mahali umeenda ihenya riri niria kurigwo ni kira wokite gwika koguo wera thondeka migate wiriko inamirira tukune mugunda inamire mwathani yero inamambire kora he mutharaba ikiri kundu ingithi ngoma no woka kungeria wina mutharaba ca koguo ndire kundu ndirathi ni njui ngathirira mutharaba-ini hatari mutharaba I'm here to stay ndahoya Ngai wa iguru nie mwene andeithie kumenya tondu tithero tuinaga atiriri ithu akurino ni nyonire andu a social media manjohete kirembo muthi tuinaga atiriri gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikao tumbara-ini nimetekeretio kuona wothe wa ngoma ona mitego ria mategeirwo kurwara ti kuo gukua twina andu makuire umuthi na matirari handu na kuri andu arwaru miaka 18 atoire thibitari 18 years ekire twameruke mwaka mugima no ngiutauma handu agwa na thie koguo nja kwariria ngoro yaku my destiny itahutĩtie itarutĩte kĩrĩa gĩothe ndokĩte gwĩka I'm not going anywhere. Amen. COVID tukuhura nawe malaria tukung'etherana poverty tukung'etherana frustrations cia wendo itonginya riu nĩ maendo maingĩ mũno mathiru nĩ ũrathoma ngathĩti kana TV ũkamaka ti mũndũ ekĩra mũhiki ngari atwara gĩthaka thecanga ũrĩa ũngĩaita ũrĩa ũngĩoraga mũthuri iũndũ cia kũmakania warora thĩna wa mental status cia andũ mental illness nĩ igũrũ mũno nĩ ta kũgũrũka nĩ ũndũ wa gũtarania no kona ta mũico wakinya nĩ ndĩrahingire kawĩra mũico nĩ wakinya let me tell you something maũndũ maya gũtirĩ hingo matagoka no weririkanaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũhũri wa biacara itahũrĩte nginya Bangkok itahũrĩte nginya Ethiopia ndirĩ biacara hũrĩte and I'm going there ati matinete mũnjĩraga nĩ hunjĩtie wapi kũ I have just started nini hĩndĩ ndĩranjia kũhunjia mĩaka 30 nĩ mĩaka mĩnini mũno injiri-inĩ I need some more nĩndĩrenda hunjia ingĩ itarĩ ndaitĩrĩria archbishop wa priesthood maguta ndĩ gathuri ũguo nginya ngĩinainaga ũguo ndĩ gathuri na nĩ archbishop ndĩramũra ndĩ gathuri aca destiny shall preserve tareke njĩmũre kaũndũ kamwe frustrations citiagaga maũndũ makũraga mũndũ ngoro matikaga gũthinĩkanio gũtikaga no ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria oro rĩu itanathiĩ kana mwĩroreri sorry nĩ ũndũ wa kũmenyera redio-inĩ menyerete kwarĩria mũthikĩrĩria no nowe tondũ araigua akĩonaga ũndũ ũrĩa mũnene mũno ngwenda gũkwĩra emotions itirĩ thoko gũtirĩ thoko ya emotions ti handũ mamudi maku gũtwara ti niĩ ndĩ mamudi wohe wega mana ikũmi my emotions maku ati umire harĩa bara Gĩthũrai ũige my emotions to nĩ ũrateirwo muthuri ndareka ũrĩa ũrenda mutumia ndanaikara ũrĩa ũrenda mamu wanyu ndanakwĩkĩra baba wanyu nĩaragũthinĩkanirie rĩu ũkuue emotions ware handũ wanjie kwanĩrĩra emotions inya thate ũngĩenda gũtirĩ thoko ona ĩmwe na harĩa tũkinyĩte thaa ici gũtirĩ mũndũ wa gũkwĩra pore no nĩ tu ndoka ũmũthĩ ndamwĩra poreni ndũkũigua mũndũ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ ũkũigua na ũmenye nyambirie na kwĩra pore sana pore tondũ nani ndikĩrĩ mwega ndĩrahunjia biacara cithĩ nĩ wĩndĩ mũhũri wa biacara ciĩthĩ rĩu rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ gũkwĩra no nĩ tu koguo mwarimũ wakwa wa bĩci pore hatirĩ mũndũ ũngĩ gũkwĩra mũkuhĩ pore na ndũgeterere hangĩ we ũrathikĩrĩria pore no ndũgeterere mũndũ ũngĩ andũ arĩa megũkũ othe nĩ agũrũku mũndũ arathiki vyake nduthi ĩragũthana nengĩ wamenya waria wa nduthi nĩ nuthu biti ĩkĩgũthana nengĩ atĩa nduthi nengĩ ũguo nduthi kwa nduthi na nĩ nuthu biti warie ĩragũthana atĩa na tigũthimithania ithe tikuonania mũndũ ũcio areterera kwĩra pore ti kwega ndĩronire mwanake ũngĩ ahaica nduthi arũgamia nduthi aroria atĩ kamax nĩ mbia cigana arerwo nĩ igana handũ hakwa ici arorete ndereba ararorire na thutha yani nginya ndereba arauma kũmũgarũra ti ũguo yani mũndũ ũcio areterera kwĩra pore andũ nĩ ma pore yumeko rĩu nĩ gũtigana na emotions so gũtirĩ mũndũ gũgũthaitha heroboro-inĩ twana wangana ngũngũrĩra ngirio nũ
no na maito ni akuire na my sister ni ahikire urakirio no hatira wago koinainia riu ni kihinde ya go showcase your attitude showcase your attitude showcase now onania ore Daudi atigire era Morio Sulaimani ati onania we mundurume kona onania riu we mundu kona onania tu riu ona hatira mundu raguthaitha asha hakuna ona todoria hujia ona rame makanitha maneno muriru ashirika meha ona thimu ahora merigine hindi matira ahora riu ndio twari riu twende wewe na hujia mari kwa omurie ona M-Pesa omurie rigite kuona andu aigana ahunjagiria na ti kurega ti kwenda asha hani haria twaringira rwe hinde mwe turi anake turi yuthi tukiuga turinge rwe tuthie kundu gwitagwo marewa kwari na obatithi tukirinda moko gwo toniro ihuru tukirana turinge tutingitwarwo no twirwe gatagate mundu ari kivyake rira makombe mokiro mundu arekagio cio ngakajia gukaya kivyake na gwetha ngai riu ndugeire mundu muraringa nake you are all alone you are on your own riu ni wibange haha na gwitikia atiriri angigikoro kwa hana oguo ri tondu ndiokite thino kuhura roundabout njokeri ndokite gwikatia nigukinyona ni mutharapaine wakwa ta mwathani nigutwikania magerio mothe nigutwikania discouragement nigutwikania magerio ma shaitani nigutwikania weroyo niguhituka ko discouragewo ko frustratewo ko disappointwo gucambio gukererwo kwanikwo kugererio gukomwo korumwo emotions ginye haria ndendaga tondu reke let me tell you reke tuthi Bible ni hanini no enjoy aigera mathikiririe ni akiroho na ni akristiano no ngiaria na ndu thome Bible no waroka igoti-ini riao andu aingi hono kuma korogwo mari thigari cia moro ya moro police tukireke ndehe biru ino asa ndukuri hamatini uri hage itano ko muthi tukurego thiti mona cia hora basi no andu acihore wage gwakwareria na wage andu akwareria ni undu wa hau tondu nabatara kugo ndenda kuga ri ndukire hamuro wa baba wow thank you Dr. Bishop JJ Gitairero gukuririkania ati ithaa riri kwina mundu koro akiamukira 30 na kirio gwika ni ciringi 100 ukurumira kwi PB number ino na ngoro ngethana nginya na muhotani uri ungi akono wanyitikane ndenda gukwira ugutuma ciringi 100 kwi PB number ya 611519 611519 utume maita maigera gukuhotekeka ni tondu ithaa riri Dr. Ogu arahujia ni kuri mundu ukwamukira ciringi 30 na maundu makoro mari mega na njira nene muno. Thank you Shiro Nyesha urakinjira maundu magirite na njira nene muno. Asante sana mundu to Joel Miano ngayira kurathima na wike maundu mega. Bishop Jane Kingori uraja ni kondani ndani na ngeithie mundu cio wa Ngai na njira nene. Asante sana Mwagiza Kayo, thank you very much. Niko koro mitambo-ini ndakono na ecege wa wiri urajira maundu reke ngure matini aikorome guthio guo gukoro gwikwega na njira nene. Pepe number yengi ukudumira ciringi 100 ni 110365 110365 utume ciringi 100 maita maigere gukuhotekeka ni tondu ni gukorwo ngithana na muhotani wa ithaa riri no mbere nyuma na muhotani gwethana nake wa ithaa riu ringi na ndirero era-inini agikon era-inini ri ndigikirwo na haha uguo ureto Joyce Kawila. Joyce kwega muno we mwega we mwena uriku my sister mwena wa Kajiado oye 30 wina cio thimu-ini ndina cio waigua atia ngenete muno waikia maita maigana ciringi 100 maita mere kwi pepe namba eriku 110365 waikia maita maigana mere urutaga wira uriku wa kwendia nguo kururia kana wina handu wigaga ndina kabanda uguo 30 heno ndigugwikira Ngai ndagikurathime amen. Asante sana Aya, thank you. Ucio niwe uma muhotani witu wa ithaa riri ria mbere na ni arikia kwamukira ciringi 30 na ithaa riri nario gukorwo ngithana na andu angi eri aria mekwamukira ciringi 30 na ndirenda tuthi na mbere na ndungata ya Ngai ni tondu ndiramiona ihandite ki na tondu horo enaguo ndikwenda kumetinio na hanini uyu ino rira yegukuri kumetinia ndira kumetinia nyenda gukuriha biru ngamuikiria nigetha gatuhe horo tukaigwa turi andu ohegereru ohoro wa Ngai tondu ni ndungata ihuthagirwo ni Ngai na
na njira nene. Karibu sana Ororiki Dr. Bishop JJ. Asante. Ndona kinya andu no marage kwirorera. Na ni aingĩ. Ndirakwĩra wĩna eroreri aingĩ. Marathoma gũthoma ũhoro. Ĩtigwo ndĩrona Bishop Jane mũrata wakwa. Ndamuona nani. Mitambo-inĩ mũno. Ndamuona. Na nĩ mũtumia mwega. Oya. Rĩu rĩ ona no agethio nĩ gĩtone. Uri MC. MC wa States. Mbere-inĩ arĩ mũkuu wa itifaki. Rĩu thaa ici nĩ mũkuu. Rĩu nĩ MC. Rĩu rĩ. No nginya mũndũ athi kũrĩa nda. O mũndũ athi harĩa athiaga. Na gũtirĩ pore. Gũtirĩ pore. Ona wagwa. Gũtirĩ mũndũ gũkĩra pore. Kwanja reke ngwĩre. Matukũ maya tũrĩ rĩrĩa ũgwĩte. Nĩro wĩna arũmĩrĩri aingĩ ũkĩra rĩrĩa wĩkĩte wega. Oru ũrĩa andũ aingĩ, ũrĩa arũmĩrĩri aingĩ gũkĩra wega. Ona ti ndio kĩina. Andũ anini mũno mangĩandĩka ũhoro waku. Ona andĩki metoro. Metereire rũciũ ũgĩe ga scandal. Gatrend na ithaa rĩmwe. Matiratwĩrorera. Kuma Canada. Gatuĩkani ũguo kagere haha. Nginya Ethiopia. Ati metoro. Andĩki metoro. Gũtakiuma ũndũ mũru wĩkĩte. Kana ũgũkorete. Kana mĩario arĩtio ĩkwĩgi. Rĩu nĩ metereire ũru ũgoka. No ndũkanamake. Ona mũthikĩrĩrio kanamake. Ona State House nĩ kũrĩ kĩoro. State House. Ona White House. To nĩ kuonana andũ arĩa mekũu mena ũnene na marĩa thaka na marĩa theru. Harĩ o kĩndũ kĩũru thĩinĩ wao. Kĩenjairwo karima handũ koine-inĩ. Wari ũhoro waku. State House. White House. Nĩ kũrĩ kĩoro. Ko gũtirĩ kĩndũ kĩũru nda-inĩ ciao. Gũtingĩrĩ kĩoro. Nginya kanitha. Ona kanitha. Ona Vatican. Kwa baba mũtheru. Nĩ kũrĩ kĩoro. Bishop Taboti. Kuna White House. Kwĩna kĩ? Kaũru. Kwĩna kaũru. Ũguo mũndũ wothe ũgwethaga one ũru nĩ ekũwona nĩ mũingĩ. Aya, kĩndũ mwega ũhoro. Ũhoro nĩ mwega. Nĩ mũingĩ ũru nĩ mũingĩ. Akwa wĩ Facebook-inĩ rĩu ũkenda kwandĩka ũru ĩho. Ona itanarĩkia kũhunjia. No ũkuona ũru. Ona ũngĩthamba. Harĩ o ũru. Aya, ona wathera. Na nĩkĩo ibeti-inĩ ciothe na cia mawaziri no harĩ kenyũ ga tissue. To kũrĩ o ũru ũrĩ ũka. Ũngĩmũkora. Anytime. Kwĩna ũru. Yes. Rĩu Martini. Ũhoro hena ũhoro. Gũtirĩ igongona rĩthiraga rĩtarĩ na andũ mandĩka ũru apati ĩyo. Na meho. Na ngatho itikaiganana. Aca. Kwĩ ngatho cia ndagĩtarĩ ũrĩa ũraroraga mũrwaru ũyũ. Na nĩ kũrĩ ngatho cia ũrĩa ũrenjire irima. Ciothe no ngatho. Ciona kĩara mane njire irima mũkĩra ngatho ici. Na ndagĩtarĩ mũthomu piũ macokagĩrio ngatho na sentence ĩmwe. Na ũrĩa ũrenjire irima gĩcagi mũrĩu. Ona arĩa macokire tĩri akamaera uboro. Acio ngatho ciao iringanaga na cia maprofesa. Ĩno nĩ thĩ. Wĩ hinya. Wow. Jipe moyo. Don't give up. Hey. Don't be scared. Hey, ni atia. Move on. Soldier on. Songa. Songa mbele. Until ukinya kũrĩa wendaga gũkinya. Kũrĩa ngoja tiga kũrĩa wendaga. Kũrĩa Ngai augĩte. Ũgakinya. Ihuhokanio na mĩrimũ ciũke no problem. Na nĩ issue. Tondu akorwo gĩkĩ ti kĩo gĩkanduta thĩ no gĩkũhĩtũka. Akorwo gĩtirĩ mabuku-inĩ makwa na Ngai. Nitaingia na nitatoka. Ngoingĩra na nyume. Tagũtũka haha njũkire kwĩra mũndũ nũ. Wewe wĩ ũ. Tiga gwĩciria it's all about you. Wĩyende, wĩmakĩire. It's not all about life ti yaku. Ndũreke tũthome tu Bible hanini. Pastor Mũrĩithi. Ndũgũthũke thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Job chapter what? Ũkwenda tũthome Job cigana? No tũthome 14. Tũthome 4 rĩguo. Twambĩrĩrie na Danieli. Tũcoke tũke Job. Okay. Tũthome Danieli 4. Mũhari wa 13. Mũhari wa 13. Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ. Na nĩcio ici. Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Kĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo. Itithiai mathangũ maguo
na mũhurunje maciaro maguo, nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo, nĩguo gĩtũũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, ona ũtanathiĩ mũno rĩ, ta coka thutha hanini nĩ ũndũ wa andũ arĩa ngwĩraga tũkoragwo nao metagwo slow runners. Na nĩ aingĩ, Sofinga wa Kenya, wa Ndaro, nĩ aingĩ mũno. Slow runners, ngoragwo na aingĩ ta magana merĩ. Engineer Nyoro, Beni Githae, Wakafra, Sir James, acio ndĩ slow runners ta magana mana. Nĩ ũndũ wao rĩ, nĩ tũcoke thutha harĩa igũrũ hanini. Iyo hanini tu. Tũthome mũhari wa 11. Ndacũthĩrĩirie aca thoma 10. Ke ngũthumbũre tu mũndũ wa Ngai. Tondũ nĩngwenda mũndũ ũyũ anyite wega mũno. cioneki iria ndonire ndĩ ũrĩrĩ-inĩ ici, ndacũthĩrĩirie ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ. Atĩ ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ. Naguo warĩ mũrayama. Endelea pastor. Naguo mũtĩ ũcio ũgĩkĩneneha ũgĩkĩgĩa na hinya. Martin ndũnjigwe haha, mũtĩ ũcio ũkĩneneha ũkĩgĩa na hinya. Yani warĩ nĩ kamũtĩ konirwo ge kanini no wanenehaga ũkĩgĩa hinya. Na wĩ gatagatĩ ka bũrũri. Nako gacũmbĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ. Naguo ũkonagwo ituri ciothe cia thĩ. Mũtĩ ũyũ nĩ watuĩka cerebu. Okay. Ũronwo handũ hothe. No karĩ kamũtĩ kanini. Waraiha waneneha wagĩa hinya. Wanjia kuonwo na kũiguĩka nĩ andũ othe. Thiĩ na mbere. Mathangũ maguo marĩ mathaka. Namo maciaro maguo makaingĩha. Na maciaro maguo rĩu ambĩrĩria haha gũtara. Wane na mathangũ mathaka. Maciaro marĩ maingĩ. Makĩya kũhota kũhũnia andũ a thĩ yothe. Oigua atĩ maciaro ma mũtĩ ũyũ mahũnagia thĩ yothe. It's not about mũtĩ ũcio. Ũraguna thĩ yothe. Thiĩ na mbere. Nyamũ cia gĩthaka ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo. Rĩrĩa mathaa marĩa metagwo ma mĩaraho, ngwĩcira nĩho Gĩkũyũ kĩarutire ndeto ĩno. Tondũ rĩrĩa riũa rĩara mũno, tondũ nĩ ndarĩithagia tũgondu tũnini twa maitũ ndũroka thiri. He mathaa marĩa mbũri ithiaga igakoma mĩtĩ-inĩ. Na gũkũ mĩena ya girigiri-rĩ, kũrĩa gwĩ tũmĩtĩ tũnini kwĩ werũ mũingĩ, nyamũ nĩ inyamaraga mũno. Kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ kwanza. Cigĩcaria kamũtĩ ingĩgitia hau rungu. Na nĩ wega hau hanyu Martin no handĩte tũmĩkindũri twĩ kĩruru kega. Rĩu nyamũ ta rĩu hau kono ĩkwĩre thengio. Mathaa ma mĩaraho yonete kĩruru kĩu nĩ ngunĩkaga mũno. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Nacio nyoni igoka mũtĩ-inĩ ũyũ, tarora mũtĩ ũraguna andũ aigana sofa. Na technician wakwa Boruto nĩ ũnjũĩ tũhunjĩtie na mĩaka mĩingĩ. You know my voice. Make sure that you take care of my voice. Yeah, take care of my voice kabisa. Give me the best. Weka umfu. No wajita haha tondũ tũtirenda kuga ona korwo ngũkinya haha Martin ndeke wendi indo irio kwendagio kĩinaga. Niĩ ndarĩkia hano thiĩ na no thiĩ no hore. Aca ti kũrakara. Nĩ message yakwa ndĩrenda gũkinyia ndakinya nĩ ũguo. Atĩrĩrĩ Martin, ndenda ũigue mũtĩ ũyũ ũraguna ũgunĩte nginya hau rĩu. One. Mathangũ marĩ mathaka. Mathangũ nĩ mathaka. Koguo nĩ handũ harahũranĩrwo mbica. Na nĩ handũ harerorerwo. Nginya ũhiki. Ona no hekĩrwo ũhiki. Mũtĩ-inĩ ũcio. Two. Maciaro maguo makĩingĩha. Makĩhũnia andũ a thĩ yothe. No rekei ndĩmwĩre. Kaĩ acinia makara marĩ ha. Matotete mũtĩ ũyũ megune. Naya nĩo twĩna waingĩ. Oh God. Mũtĩ ũngĩguna andũ aingĩ. We ũrenda ũcine makara maku maguota atĩ mamu wanyu nĩ arĩ arthritis. Nĩ tũwote. Tuote mũtĩ ũyũ. Tuote mũtĩ ũyũ. Mũkoro wakwa nĩ arĩ thĩna wa heho. Mũrenda guota mũtĩ nyũkwa wiki ahehoke. Na nĩ mũtĩ ũkũgunaga andũ na matunda. No gĩka atĩ ũngĩ. Nyamũ cia gĩthaka ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo. Nyamũ cia gĩthaka rĩ cireyũa kĩruru-inĩ kĩaguo rĩrĩa riũa rĩaneneha ona kana rĩrĩa mbura yaneneha. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ rĩ ikeyakĩra
utoro tanyita Estates. this top over utoro boya ndauga utoro ticha Mwangi utoro nyoni ikagia na mushie mutini na ucio ngikagwa handu hena utoro ni haraciaranirwo ogwo hena generations Okay. mutini uyo Multiplication. na tutinana ni nyoni muthemba uriku nyoni ciarera-ini ni ciarera-ini ogwo hena nginya tourism attraction Iroka. tourist ni maroka hau kwionera Mutini nyoni cia mithemba niho ira multiplyra no aigua horo wa muti ucio ema niguo turathikiriria nikio njukire gukwira it's not about you kai wewe muti munene muno haleluya muti thiini waku uraguna andu yes ona we utari uraguna mundu Ah. njukire gukwira thiini waku kwina ma house girl ori andika oh God. kwina andu a mugunda ori andika kwina matereva ori andika kwina ciana ori thomithia gwe ciana irima thiini waku don't give up hey don't give ni up atia we usichukue mikono juu Tiga gwiciria biashara makara. ni rahoire acha don't give up kai matini ni ungiragiririe tiga gwiciria horo wa makara tu Ndugacinwo. kire muti ucine matini tondu ni nyenda kuhunjia nawe tondu ndungindakarira Yeah. ni ndithoguo muno etiguo ni haria tu harai ko mundu ngikira karira papa acha ta wecirie matuko mau twatunganaga korwo hendio ni weciririe muti uyu wote makara Oi. uri urona andu makioya mukanda kai ndateona ciana ithano digire mukanda na andu milioni ya maranjirorero uroreirwo ni andu igana matini YouTube we kwina rumiriri igana na we kwanja kiria ngwendeire subscribers aku ni aria moe kiria wikaga sure ti andu angi marenda tumeke andu interview the viewers na andu angi oh man na we mwene nginya gitangatho matangatho maikuo ndangithoma maikuo hey no ena andu mamuthikagiriria ma amaramuboro so niokiria ajeka interview heka bro wambesi interview heka Mwangi interview ajire kuhura keyboard ile aikia chano yake ni sawa mwerutaniria ino wega cikazeni tu no ni njugaga wega takada ile ciana guku geto kama unajinau monjoka yo tijoke yuri subscribers na ndeto cieni nikiorona riu ni undu wa hanga yo I'm sorry to say this uga ni undu wa ngara gwino ri nikio oru we na rumiriri giukira wega oh my god anyway ndiratwiririe tonde ciragira kiongo giakwa tigia kuhakania matu too much ama philosophy we ciragia gitikire to hanaga matu matikanyitane ni ndiciragia biodi hare ndakinyire thukuru na biodi ura hunjeirio na biodi ura hunjetie atiriri umuthi ukira kira tumone muthuri matigana na mutumia gathie interview kiria kira tumone mutumia matigana na muthuri agathi kuhojo ekiro YouTube kiria kira tuma ati matini tha icio guo nie wina nguo wanja tiga mukuhi thie tiga guo mburu wina nguo hanini tibia iki kuma ketu go happen uguo winjaga uguo ndegaikie nahiti yakwa yaruga kinya ngikoraga boost iyurire boost ni SMS comment riu wina nguo ni hathara hari andu amwe matini ni rahutia andu kuri andu ahotu ni gutinda ni gutindaga na nguo oh my god ani atia gukiri andu mundu arenda tu na mutumia waku arenda tu na ngihota mutigane coke akuwe wi bavu akire na bia arikire haguo mweri yeah ni arame subscribers ya marethwo ri Facebook nyamu yathondeketwo ya gutunyitithania ya gwetha mawira ya kumarket kire urathondekire ya kumarket profession yaku kuonania you are prowess in whatever you do kone ngita teno yari oguo thaici ni mbirira iheo oh yes internet ni tukafuri Jesus ka talent ni kafuri ka mici wenda kwanora kiheo ni kafuri ka images oh my god ni kafuri ka images cia andu ni kafuri ka ngumo cia andu njake miaka mingi ni mbirira ya wendo ni kafuri ka mici ya bata ni kafuri ga thoni tondu nginya matiendaga kumenyeka ni uri ciana kana nduri mwateana nigetha mundu Mũgethanwo nawe. subscribers ndenda gukuhunjiria ngwira atiriri nginya kanitha-ini wona andu makiingira ena bible mwena uyu na ithanwa mwena uyu ria gutema muti uyu ithano no ndungiriona anyitite uyu arenda arunde muti uyu omuonere subscribers ngende muti uyu ona riu haha ndi kuri marerana uyu muti no uyu makara uyu wina makara maingi no ya pate uyu no uikie uyu no uikie nyamo yako iguru uyu nawe mwene ndari kindu giake
na huyo mtu hazi monjoka Ajinau. ituko pa yo sisuka kama ako ni huyo ndo ngekari. Why don't you sell yourself? I'm proud of my substance. Amen. Dewi kyugo no nyapatia subscriptions. Yeah. Dewi kitu unaitoketa haha. Matiri na wewe kyugo. Koina tu. Ugare haune hoturi ando nimekwenda kumenya ni hau. Unajinau. Oh my. Nimejinau. Ndio maana umemonjoka. Mimi nimejinau. Umejinau. Gani? Kayo mungu. Ene atia. Tobie na bere. Dina bere ma. Atiriri, tafikire ya madu kore boroiga. Mutu yo ni munene pio. Oh my. Yani, lekete huthire ni. Ndire tari kahi. Katoro kathi kaibaga. Kundu kwimenya maro mingi no nitwitikitie Ngai. Te muthenyo muitura ritu ni rikona utheri. Ni tukona thitima na tunywe mai matheru. Kwi Ngai matuini. Ai korwo ni nie from there. Na ndiconokaga. Ni kundu twanyuaga ruwiro mwana. Ndigwicira na thina ucio no muthiru. Mai mama muranyua na bunda na ngui na iheire thambira na ng'ombe na niho murata. Kaibaga. But I'm here. Tondu kari kamutio kanini. Na riu koi kaine thi othe. Ne hujetie thino. Na nguraga proudly. Thino ne nduikanitio guo na ngatuikanio. Mwena uyu wa east to west. Na ngathi north to south. Ngehunjia Ngai. Dina Biblia norona kono ya rima bururi maria ingirite. To ni mutetu. No ndirenda ukwira uhu. Wana thiruruka uguo na mathanwa uguo. Nginya ona kandu makirana. Oya, yocio. Sukuka pande hiyo. Yo huyo. Ndio huyo. Ucio muti. Temera mwena ucio ni ku ruhuo rurathie. Temera mwena ndukagwe kwene. Ruhuo. Watema mwena tutire na target ya mundu ungi. Abo horore. Abo hura muti ucio. Ndugathukie waya. Cia Kenya Power. Kila tunabatara kiona muti uyu ugwe. Muhunjo kia hunjirie ani neirwo kanitha-ini kwao. Muingiristi tu. Athuri a kanitha na pastor makiona muti uyu. Uyu ni ugaka nyoni. Uyu ni ukewo ni nyamu. Athuri a kanitha magita na festiri. Makirana wa John. Ukana ithanwa. Waraiha muno. Makirana aca. Wa mwaura ni ari pawaso. Uyu muti ndungitemekana ithanwa na munene. Makorio ni ungira murenda gutema waki. Tuote. Ungirenda mathirebu makoiriga. Tarora matiratema megune. Arenda mathirebu makoiriga kana make kioro. No ko mutu watura ri. Ungigakwa ni nyoni. Na iciaranire ho. Ungikaguna andu thi yothe. Na njiro yothe. Ona no wage gutuika celeb. Twina madagitari maitu andu tangimenya. Ta dagitari wa gwitu witagwo Dr. Kimani MM. Athondekanaga Metropolitan Hospital na Dr. Kimani DK. Ungithia uthibitari umakora andu kiuga na madagitari. Na ngucira Dr. Kimani MM niwe wa gatatu Kenya guthomera uhoro wa kuhora backbone na acokanie. No ngimukoragwo no kamundu na nigagwito gathuri kau. No ni mutitu urio hau horerete na no wone mikora yaumira na mucinga. Ikienda tu kuoya ngari. Ihote muti ucio. Ihote tu. Tamuhuri wa ngita to gwito boya. Mundu turanyita waya uguo. Waya tu ikaga bore okwendaga. Na ukore mundu amugwite ngingo agakira nake tu. Agakira tu. Arahinya muti ucio tu. Ahinya tu. Na rendo thimu. Ahinya nginya ihindire ria tuki. Hau ni hoturi. Hau ni hoturi. Mundu wa Ngai. Hau aturagwo. Aya, nginya mwekiama uguo nginya kiama. Tiga kanitha na kiama murana na thuri thai. Hari we na ithano. Ari nyitite o. Na ni ararora parking ya kona niwe woka na ngari iyo. Kero cio ngi. Wina kahiu. Twature. Wakoro tutigwatore turute magoko. Hohe kahora. Kio kwa pantini ya kugeithia.